This is Phyllis Mother Live Show. This is Phyllis Mother Live Show. Antina Chia, when I get off, yeah, we very joyful. Can we get out? Oh, which you go? You didn't want to pay. Murray was thank you, Muno Nakari Olegi, Netodo, Wikarawi, how, Rauso can gather the Wikarawi, how when I do it. Na gashoka gake na muno niko menye tutire wika sawa sawa ya uko tore thini wa kitchen ndo mirone hawa auntie hawa wetu ndo moko toro ina experience kana kwa ndo no ga the best no ina experience ya kuruga todo wako na kuri kero rangu na ri miaka yake ngaruga gete sawa sawa. I'm coming to the cookies. Cookies na kwa cookies hizi ya siku. Coming cookies. Okay, jana cooks. By the way, no angeke radi. Ogefundi dio cook na kuka. Ndio shida tiete farm ni modo. Etiwo. Alafu cook. Kuka. Ndio hapa kuka. Mutino wali kuka kada kukule. Ndio arena. Ni ndeshirite kuka. Wa ogeroterere ati kuka ri ni nyamu ino riu ni machine ino ya kuruga. Niwe raruga. We umurugire wetagwo cook. Yep, no antina cook. Itu to what cheese. I don't know comment about there. Hard people. Hard. I don't hard. People of hands. People of hands. People of hands. They wait. I don't know. I don't think that I need to get. No, I need to get. I mean, sink. Working area. Na Nule, chico help go getting you out of how cook. Help to go down. Mosero that they get food. They were then the US. Wago. You call about the house of point here about the when you tell me or not according to your cabinet or the US Kohano Kenya University of House. Mono. How did they go? No, the point in US. Kanisa to kali na wamogo. Na nekwera kwenda kutokelea ngombe tutako Sara mbokole Atlanta Georgia. Sara ni mtu mrembo mno na nembo ina Sara. Yes Sara. Ndio watu wale kanisa wamogo by the way. Kwa na gidomo. So kwa mahali wa makini na ndio ne kuririkana story ka ugo. Monore ya wafatira hiyo muthenya ucio uria kanisa ritora ukandika yukio. Sara mato. Sana mo ikuyo. Yara ibora droga. Tukamusubira. Ni wana ukone mo. Alright. Oh yeah. So twani kandidari. Kandidari kwa na mushigari wa gitekana na ni arehaga kayukio kana kamukiro kanithaini. Ona tuko ni meka gogo. So mare kana mushigari mugire kana toka baptizwo geturitwa o rege tirwo rure githungu tugeta James for example. James Cook. Yeah, get James Cook. Gakonyira ora genyira ni kina ni hodra ko he. Atio. Get Cook. Rure Sara ri. Akejira tirere. Gai matigeta mwana Cook. You know, like gai hogo wa makaro na mshanga osho wekera. I know. Rure ndamo geshira tirere. Na kweli Cook wake morudi. Cook ne morudi. Yeah. When your sister get to Miriam morugire ile motigo ga sawa. To ro mwere. Na Cook. Kauro ka mwere. Reka bia ko ni changa. Na ke weto kwa wanzira geto road. No again. Kana roadside. Enabla. Rainy season. Oh yes. Na to tigire hanti bizo aki advice generally because advice yo era kata pros gutire mundu tagifatara kuruta wira tarutira ngai. So anti pai yes teda ore kamerere wire ado, you know, generally
airĩtu wĩra tũkĩmatua specific harĩa ritũ rĩrama focus no in general thiĩ na mbere gũtwara ndũrũme cia itu itũ area ĩno kaneria ĩno kaneria ĩno piki ponki area roho harĩa ndĩga atĩrĩrĩ nĩ uma handũ hega mũno twĩrire mũndũ ambe arute wĩra ta ararutĩra Mwathani acoke arute wĩra ta we mwene arerutĩra nĩgetha kuma hau we ũmũrathimithie nake Ngai amũrathime maica make mathiĩ na mbere thiĩ na mbere rĩu-rĩ mũgũra atĩrĩrĩ ngoro yakwa thikũ ici nĩgĩte na kĩeha kĩingĩ mũno tondũ airĩtu ũrĩa marĩa mbere-rĩ nĩ marĩ na ũmũndũ na nĩ marĩ na tha na nĩ mamenyaga nginya kũhanda ciana wega in fact ona magĩthũkaga-rĩ ona nginya nĩ maheaga aruti ao gĩtĩo bosses ciao gĩtĩo ta rĩu nĩ igũa cikwo kiuga oragire nginya akĩhitha ndahithaga nĩ waganu ahithaga ndakarakari mũmwandĩki that is true kana wahithaga nĩ waganu ahithaga nĩgetha ndakarakari mũmwandĩki na rĩu no andũ itana nyitagĩte na gĩra mbeciko irio wacia mwana good mũiko nĩ kwenda mũiko nĩ gũbatara mũiko irio ũyũ warĩa-rĩ mwana mũthenya ũcio ũtindĩra atĩa nĩ tondũ wa rĩrĩ ciarĩ Weetabix na niĩ maica makwa ndĩndarĩma Weetabix mwakari na mwana paketi gĩothe ekĩrĩrwo nderwo thiĩ mũnengere irio twarĩa nake 90% nĩ ndarĩire mwandĩki wa cukuru tũmũthi abotigie ndio ndirĩrĩ mũthenya ũcio abotigie kana kũrega mbia kũrĩa no me voy a llorar porque no menyitwo nĩ nega nuri awezi kuhera we othigĩrĩria ũmenyitwo nĩ wakinyaga nuri mambĩrĩ no anjikũrĩ nĩwe airĩte-rĩ mũmwandĩki ũcio ambĩte akamũtĩa mũno amwĩra mathĩna make-rĩ amũrĩhire mũcara ona ndaingĩre wĩra o mũrĩo iyo cia mwana tulie kwa wĩrire Mwathani tulie kwa Mwathani by the way so abo tulie kwa Mwathani mamwe-rĩ ona ngĩkarĩte amwe ndiarĩka atĩ Nikwenda. Kirukiaga. Na kuna Weetabix. Weetabix ile niwe wasabagi mwana wake Weetabix. Oko ni dasabagire. That go muthenya ri nigo kila jugeterere mwana ni arire. But niwe wasabagi. Tuko ndahutia muthenya kumenya Weetabix ile kile ni hutirio. Nirekio ndaki kate alikio ndakiriaga. Rukiuria waririo muthenya kana muthenya umwe. Sikuma ni ndai. Tondũ zaigwo kya kona maithori ma mwĩrĩ. Na actually ona ndarikia kuria ndaigire kinyithia na ndigura ona ndiamihutirie ri National Weetabix no ndiriaga no nyonaga andũ agima makĩgũra Weetabix na makareci so rudo ni wethi kũruriaga ũguo no mwana wene wanyagithire tikumonyarire ndindagote no ndwagikenire ndwakĩigire cinje wete cia kũga no ndĩramenya kinya mũikari ngĩra iria kĩana no Negative atĩrĩrĩ njĩrĩte tũratendekani othe mahana tani na tawe no kũrĩ ũru no hatũ kũdiscuss ũhoro wĩtũ wĩra ndikũragio ũhoro wandĩki no gũkĩnjuge atĩrĩrĩ ona mwandĩkani-rĩ reke gũtreat we ta mwana wake na gũtreat we ta mwana wake na nĩtũrĩrĩ mwana wakwa ũcio ũgatuĩka na nĩtũtreat mwana waine ũru nĩtũratreataga airĩtu akwa awe wega tondũ ciĩto ciothe ũngĩgĩa ciĩna ithomo he mũmaregaga marĩgũnyũkaga ona marũnganĩrĩria that's true ona wĩra rĩu ũkaimagine atĩrĩrĩ ũrĩa tarĩu ndona hani basi akwa magĩka airĩtu akĩa wĩra-rĩ tarĩu nĩgũcabu akaruga nyama mwitũ wende kũrania nyama hau no nĩekorete nyama cikĩrugwo ararĩa kĩ ekũrĩa tu green chili o tũrĩa kwĩta cirĩrĩ o ũrĩa ũndũ ũrĩa wothe mũndũ ekaga-rĩ ĩkaga ũkĩmenyaga mwitũ wende bedroom tondũ kwĩ angĩ nao so strict mwitũ wende ndangĩrĩra harĩa-rĩ no athiĩ kũrĩa na kũ bedroom mimi na makĩkĩrĩa nyama-rĩ nĩegũmete nĩgũkũrugĩte tondũ ndania cia ngĩrĩ akora kĩ
Agathuburia. Obaga tu cia. Agakora mathuburia zingine. Zingine Ya nyama. Koguo haha rĩ, in both sides, you have to be extra careful. Tondũ kĩrĩa ũrahanda no ũrĩgetha. No. Na mũirĩtu ũcio rĩ, rũciũ rwake nĩ Ngai ũĩ. Ũmũthĩ nĩ ndĩhotete, ili mũirĩtu ũcio kana no ũgatuĩka president. That's true. Tondũ tĩri tuothe awĩra mandĩkagwo nĩ kwaga gĩthomo. Ũguo aigire wega mũno. House girl nĩ wĩra ũtaraga. Ono kima university wage wĩra. Wega wa house girl nĩ ũgũkĩra. Kuona that's true. Koguo ti kuga atĩ mũndũ wothe wandĩkagwo atĩ ndathomete. Ma nĩ kũrĩ mathomete mandĩkĩtwo. Koguo no aime hau, rũciũ rwake Ngai amũtue kĩndũ kĩnene mũno. That's true. Na gĩkorwo no amwĩkire wega rĩ. No aririkane. No aririkanaga. Na mwana waku no akũrehete handũ hana amũhatũ. Inyuĩ nĩ thite haha Thika nduka ngacemania na mũndũ wanyandĩkĩte wĩra. Wow. Yes, na nĩ wamenyire. Akĩnjĩra haya ikaire tu kuhana atĩa nĩ kwega ya. Na badala ciana ciakwa amenyaga akĩnyandĩka ndarĩ kĩndũ 16 years. So by now ndĩna ciana rĩu ndĩ mũnene nĩ ndĩceraga buya nĩ ndĩ ũwanja rĩu aracemania nawe kuhana atĩa yes. Na ndamũragio haya ikaire gũkũ yani kawetheka toto kĩrĩ nake na ikuru. So relationship kwĩyo nĩ njega mũno tondũ ndĩ mũnene na ũrĩa ũkuoĩ namba yaku ndirĩ nayo yahe namba nĩ tũkwanĩria na ũcere na rĩkĩtia ũngĩmena mũndũ ũkwandĩkĩte wĩra nyũmba wahota kũmuona ona supermarket mwĩre ũtanathereria reke gakethi please ndũkandirikanie handũ harĩa wanũrĩre ha ngoma so nĩ wega gũcio nĩ wega ũguo cia twambe tũthiĩ break tondũ ũcio auntie tũrenda gũkunda tũmaĩ. We want to go to Mai, and when we are coming back, netokumenya ati netokwenda kumenya kana no airitu cio wira na mawira macio turutaga ma nyumba no tuhote kuyaka undu wa investment no tuhote kugura kindu mundu agigithie ubikira tiri-ini ni tondu macio na mangi maingĩ tuonane after the break. Gaidakare kama mbere. Gaidakare kama mbere ni utasanye ndio unasai. Konza City. Gutiri mundu utagera gwitanio na kundu kwega na kuhorerwo. Maliland Limited turakurehera project ya Equity Homes Konza Mombasa Road. Ici nĩ broti cia 50 by 100 iria irĩ kilomita nini tu kuma Konza Techno City. Huku kwina barabara, mai ona thitima. Thogora nĩ ciringi 495 ukariha deposit ya 250 balance ukarikia na mĩeri 6 na ukegwatĩra title deed yaku hau. Njĩtagwo Phyllis Buthia na onanie ndĩ memba na ndĩ gũkũ. Nyamu sawa. Utoga utigarĩrĩre gũkũ. Maliland Realtors, affordable with us. This is Phyllis Mbuthia Live Show. Oh yes, thank you muno shipoka gwenye. Kagugemie. Kete toro nĩ ũraruga atĩ ndũkũgemio. Ndĩrenda ũnjĩkĩre tũtũ hau thĩinĩ. Okay. Na nĩngũigĩrĩre gaka. Mũthenya ũramachirie. Kera Ngai baba. Nao. Kana nĩ ndega ũguo. Nĩ kega? Haya, rĩu ndakũgemia we nawe ũkũongerera na kũnĩgetha wacakwa. Ndigũkwĩrĩra ũrenda. Mũroreri witũ gaka wakona nĩ kakũrĩa Maridad. Na yakorwo ngari wa kuongerera umaridadi ucio riu. Ego ya gutuma mundu akore mundu muthaka. Tori na ma. Ndikaragwa nikaronekana ni ndwa. Nikaroneka hihi nikaroneka by the way. Nikaroneka by the way nikara outstand. So ndikuongerera gaka mathaa mau kana no ngere tu. Good. So watu onogo turugamirire Maridadi Sacco na ndirakumenya Maridadi Sacco yo. Maridadi Motors no Maridadi Sacco ni branch imwe kana ni kana kajuga ni kana ka Maridadi Motors tondu thini wa Maridadi Sacco ri mundu asevaga mbeca mieri 6 kana na kana 10 kuma mieri 6 guthina iguru ugasevu nuthu ya mbeca value ya ngari ĩrĩa ũrenda kũgũra. Assume ũrenda kũgũra Nissan Cube. Wĩraga horo wa Cube tone ũgũrĩte. No yo njũĩ ũrĩa ciumaga.
no ngai no egotwara kundu kana chibu tumete house girl rugendo ruto no runene ugo twigataga thini wa rugendo rwa growth rura kwirite muthenya wa ira tukiaria horo wa growth ru haha de pipa etugo todragerie so gikinya adult ne gugakona mavindi no for now de pipa na ndrete kiro horocio so horo ni atiriri maridadi moto zimundu oka to utawe ugoka urenda kugura Nissan Cube yumaga around 650 with your uginya 7 something so gitarero mugire kanira mwirane uragura Nissan Cube na wero okwenderio 700 tugio gore ugora fatara go 350 thini wa maridadi sako biishi ugo si save na merita dato bothi na iguru tondu ngisave na irire ona handu akora hesa ko ndoike muko o agio kanacio etugo no ndure agikorwo na menya ugocio na kahora ri sako ni njega muno wa mbere tondu ndungicigira na irio kwenda yani ndungirora ndiro uge gutire mutu tugire mbia gwe sako ucithia gogo sako ni rima watho na mitaratara ro rumagirirwo nigetha wone mbia ciaku sawa so wase funuthu no ugererwo ngari yaku igwiro kuma maburi manaja kore cietagio ciakinya we ugire ngari yaku thie nayo tondu security gukoirwo gukuiria we nayo neguo so wagira ririo kariha sako urikie no kuneo kaneo logbook yaku na mahinge mafuku maku make masako agikondo kwenda gusave tondu wa kindu kingi ndi mundu no akiuga atiriri ndirasave ngure nie yakwa njoke ngure ya Uber njoke ngure ya kurutaga nayo wira handu hangi so wina ga process ya save no gikorwo ni ukireirwo ngari yaku na nduri na kioneki ya kugure ngendo ndurende ngiri no ndige mfure maridadi no ri no ediraga na ngari peke yake ukienda gusave ukihingura account kwa maridadi sako no ukorwo ni ngari urenda kugura agikorwo ti ngari uragura leo ni tukuhorete no uthie kuutungi ite gusiria igise matatu ni kuona ade brodi ruwenda brodi kwa Maryland oh yes okay tukiri horo wa ngari turali horo wa maridadi kidu maridadi na pesa si hena kimanjika kirobati uko ugise kana no asha ukienda ngari orathie maridadi Kiambu Road na gakumenyithia ofisi cia Kiambu Road hare Ridgeways hakuhe na Siata Mall haugo hakuhe na Siata Mall ni ukuona maridadi sako waingira kou uge firious muthene ra kwirire horo wa saving ya maridadi sako uthie uhingure account utwarithani na andu acio ndukiuria terms and conditions kuma hau we na ngari mutwarane na riu ri ni ndemurimi munini yes tari ndona gakiri gakwa gatwara kana mateko gitwara 50 asha hana tiriri twagwitikiria kuma mieri 6 guthi na iguru usevu biri ciothe ukwenda kuringana ngari iri urenda etigani so hana tiriri ukienda ngari ria nenda cio itagwo Nissan Cube ndirawe tono njoi bei I mean nio dana igua ure mundu akiriha iguaga so ukienda ngari onene itagwo Nissan Cube ugufatara 350,000 deposit no so bete about ngorere so ngirishi 350 ri no ukorwo wina 10 umuthi rucio wina 25 okay wina 30 so matira kwira irio rirehaga we no ukwigaira irio rirehaga kuringana kioneki giaku kuringana urenda ngari ugo no usave miaka 5 no usave miaka 10 no usave mieri 6 8 10 so kuraringana na kio giaku muko waku maundu maku macio tungita personal maundu meigi becha so iyo ni maridadi sako tutwarikana nao tugere uhoro wa broti nigetha ugu konjira gatekana no ngari acio no ngari ruwenda broti mugunda kundu ungiaka kundu ungiterera ere itagwo ki nditumrirwa na githungu no tutikwari horo githungu tondu kiakiura tuguona gikuyu mundu ngienda agure broti acoke etererie ihaice gavario ukendia hindi iyo githungu kiayo no muthondekere hau tondu nikiura tha ici kiro ingigietha ati gitigiuka ngamena mandi prospective ndigimenya leta wote no ni ole unyandikira ihau uguo iyo ya kuga ati ugure broti ucoke umietererie ihaice value jirani agure jirani ma develop hanini ya kuendie sawa
Eo wendo guo kama Maryland Realtors na meharia Mountain Mall acio Medica Road Abroti Medica Road haria Mountain Mall na Mountain Mall ni haria Realtors kore iguru third floor wigire room etagwo room D31 wakinya kuu ni ukuri horo wa Abroti mena migunda mingi by the way no gwatha ici mena project njega muno iretwo ndari kana kumahe namba ndari wakimerera Abroti nitaregehe mundu ungenda thaisi na drum kimahera lakini bado mene maragora nyumba itagwa atia nyumba ino iretwo atire miciro iretwo atire kana compound iyo kana gated community iyo igoka in future to these Abroti delicigo iretwo kwanza Equity Homes sawa so njoke thi hana banigetha mahora yeka muiria ndimatarire mundu mamangiria megina bane 0718 88 22 Jokerere 0718 88 no gigone to thina ihenya muno haho ni hago okay haho labe haho so rekere udina mbere kamuria mahurage so Konza City nori Konza Homes ici Equity Homes ci hakuhe na Konza City Konza City ni gwirite horo wayo tatutaririe riu Konza City ure wanyitire ndagutara na nyitire tiriri mugunda ni wa 50 by 100 Broti am I right very right Broti chick na Broti no ona dire mabesa nyingi no bili magana mana 95 chick na ungikoro overi na mbeca icio ciothe tondu mundu rimwe ndungikoo wina cio no wabe urute deposit ya magana maya china title chick mugunda wina guo ucoke balance uri na miri tandatu utanake ni utaikore chick onora itoka wetereire ki agure Broti na nyambere na gwira riu ahura thimwe wa mera na niguko ngoro coke na beo no utana mecokera ndimere atiriri ati niturathikuria Broti kwi mundu utangigura kindu atonete nayo niyo idea njega muno ni mundu ure ni encourage mundu ndukagure kindu tonete tondu thogora ni maitho na kuhutia so mundu oke tumutware mugunda-ini angikorwo wi thiini wa Red Zone kuri mihake ta hingitwo uke tugutware wionere Broti utanariha deposit utanauga ngake mundu maingi wabe wionere nini nyambete ngona nwanyita riu renda mundu uri uragura njirani yakwa uragura kuguo tuke majirani tori guothe mundu ucio abe eonere uyo niyo advice number 1 number 2 bici arariha igienda akorwo mundu when mundu ina payment plan ndo iko mundu riha ngiri magana meri akara mundu riha icingi akaigua tacirora tacirora no mundu cingenda konaga payment plan kameciria ukoga ndoya gitati ni ngariha ndoya kinu ni ngariha ni ndihago mwisho wa mweri no bici guciona atia niguo nigetha ndwatuike frustrated on the way mwambie kwira na reke gucenjerie Broti tugurute Konza tugutware Rumuruti tugutware Naikuru ukaje kuita wi murie tondu warora Konza ukona ni handu hena maendeleo no mukorera kuhingi ugwikire mundu eke mathabu mothe wega nigetha ukirutaga bia ciaku ukimenya ndaruta ngiri magana meri na thini wa miri taratori ndina payment plan okorwo ti uguo ndina cio ciothe reke ndute ngure Konza njehere hau njeterere bei ikagete aku value haicage okorwo ti uguo ri mutu akigure na nje gwika maundu make waje kumenya kana ni gwenje maria mai kana ni kioro kana ni whatever mundu maria mothe mundu angenda gwika so ndimaririkania ati Maryland meharia Mountain Mall tugani that floor D31 D ni D kana ni T D31 D for dog 31 yeah meharia Roasters Mountain Mall area Mountain Mall kurere hana Naivas wana Naivas hau ugo jirani ri that building odo cio giciko kwenda kumenya tewe na ni kiri muno tutaro nawe taras yewetagwo offsite yes off guard offsite kweli uyu ndo kireire renai twatigana muthenya wa ira ndirathindire fundithia rwimbo nice Maryland Mountain Mall D31
Maliland, Maliland, Maliland. Mountain Mall, Mountain Mall, Mountain Mall. D31, D31, D31. Abadi muremu. And do try catch the oh, the French. Kahahore. Riboro di muremu. Ni ndaro tarwa kiria 0718882222. Chikana. Ya nibitiwe. Sawa, tugelie. 0718882222. Nishadira. No, 0718882222. Wali ohoro wa broti cia kuria Konza ile ndakwira ni 495 per piece na piece imwe ni 50 by 100, sorry, 50 by 100 na ogenda guthi kuonio no tugutware personally nie ndeho wanyita Na nie ndeho. weya shikoitweho ndo kwa dawe to mwega. Yeah, tuthie muthenya wa Tuesday, muthenya wa Thursday na muthenya wa Saturday ni turathie tugatwara nduko uguo ndukaigwe ukimaka Kamera utie muthenya ni mundu agitwa. na uti ndugitwaro Monday ndugitwaro Saturday ndugitwaro Wednesday no yo tonga Tuesday taratara. oya tondu kwina mibango ya gwikwo nigetha ukirira njimo mutamacio na transport ikioneke. So ni Tuesday, Thursday na Saturday ugatwara kuria mwena wa kwanza ukona broti yaku ugacagura area ukwenda na ukariha no ikamo gwacio magi mothe wambete ukona kiria ureka atia uragura. So we wanna say bye bye. Thank you muno kuri auntie bitu na no tugukiria irio hau no tuterero diganiro. Thank you kuri auntie bitu uria waturugira tukumwitaga cook na no we kuka no we cook na shiko itura watu thetaithia kutinagia nyanya na no tugukiria nyanya icio hamwe na DOP witu Steve Crown niwe DOP witu hamwe na producer wa tafarire no ya Phyllis Mbuthia Live etagwo Jacob Israel. Yes, to the whole crew and the whole team, thank you so much. God bless you. We love you. God See bless you you. tomorrow. Konza City. Gutiri mundu utagera gwitanio na kundu kwega na kuhorerwo. Maliland Limited turakurehera project ya Equity Homes Konza Mombasa Road. Ici nĩ broti cia 50 by 100 iria irĩ kilomita nini tu kuma Konza Techno City. Huku kwina barabara, mai ona thitima. Thogora nĩ ciringi 495 ukariha deposit ya 250 balance ukarikia na mĩeri 6 na ukegwatĩra title deed yaku hau. Njĩtagwo Phyllis Mbuthia na onanie ndĩ memba na ndĩ gũkũ. Nyamu sawa. Utoga utigaririre gũkũ. Maliland Realtors, affordable with us. Konza City. Gutiri mundu utagera gwitanio na kundu kwega na kuhorerwo. Maliland Limited turakurehera project ya Equity Homes Konza Mombasa Road. Ici nĩ broti cia 50 by 100 iria irĩ kilomita nini tu kuma Konza Techno City. Huku kwina barabara, mai ona thitima. Thogora nĩ ciringi 495 ukariha deposit ya 250 balance ukarikia na mĩeri 6 na ukegwatĩra title deed yaku hau. Njĩtagwo Phyllis Mbuthia na onanie ndĩ memba na ndĩ gũkũ. Nyamu sawa. Utoga utigaririre gũkũ. Maliland Realtors, affordable with us.